Riri ni itura rĩa Mũrũngarũ na rĩrĩa rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua waingĩra thĩinĩ warĩo rĩiyũire mathĩna matiganĩte Kĩondo Rita kũrĩa aikari a gũkũ maugĩte rĩkoretwo rĩtiganĩirio kwa ihinda nũgũ gũtirĩ ũthii wa na mbere mangĩrahĩra. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩragũtũnga ya barabara ĩrĩa aikari a gũkũ Mũrũngarũ mahũthagĩra ĩkĩonereria gĩa thĩna wa barabara mwena ũyũ kũrĩa maugĩte o nĩ marigagwo kana no wa Kenya kuona matiũĩ barabara njega nĩ kuuga atĩa. Tapiga mashimu tuweke viazi ama mahindi kwa maana hatuna usaidizi yoyote ya barabara na hata tunashindwa sisi tuko kwa upande gani. Tunashindwa tuko kwa serikali gani hata tunashindwa kama sisi ni wa Kenya kwa maana hatuna usaidizi wowote. Ni gumu sana hata mazao yetu yote tunauza kwa bei duni. Aikari aya maugĩte ona atongoria ao matimarũmbũyagia kuona mamonagĩra mbica iria ibandĩkagwo hĩndĩ ya campaign makĩhĩtahĩtanĩra iturwa cia ũtongoria. Hakuna usaidizi wowote ambayo tunapata kutoka kwa serikali. Kwa hivyo tunaonelea ni vizuri tujue sisi ni watu wa upande gani kwa maana hata kama ni upande wa ulinzi hatuna security. Security hatuna kabisa. Kenya tunachagua kabisa na tunajitokeza kabisa. Lakini ubaya wao wakifika hapa wakichukua kura zetu tukiwachagua wakienda, hao wanasahau na sisi wanaenda kabisa. Kwa maana hapa tumekaa kama migingo. Ona thegi ya gũkorwo kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na ũtonga mũnene wa ihumo cia maĩ kuma mũtambũrũko-inĩ wa Nyandarua, aikari a Mũrũngarũ mahana o ta andũ marĩ werũ-inĩ ũtarĩ maĩ. Gĩthomo kĩragwo nĩ cabi ya kũhingũra maica ma mũndũ na aikari a Mũrũngarũ thegi ya gũkorwo matanaheirwo na ciana njũgĩ thukuru gũkũ nĩ thĩna mũnene o ũndũ ũmwe na arutani a gũthomithia ciana ciao. Ile shule iko karibu ni ya matope iko Kinangopu. Tunaona afadhali tuwapeleke watoto wetu huko Kinangopu kuliko tuwe na shule ya Mabe ikiwa haina walimu. Watupatie mwalimu mkuu. Juu mwalimu mkuu akiweko hata watoto wataweza ku. Sasa hata tukiambiwa fungueni shule hakuna mtu wa serikali yako hapo. Si ndio tumeajiri walimu? Nani anajua pale pana shule? Hata serikali inajua pale pana shule? Mwihoko wa aikari aya ni kuona ni maririkano ta Kenya arĩa angĩ na matige kũhana ta mariganĩire kuona korwo marũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mahote gwĩkũria kũgerera ũrĩmi kũrĩa rĩu morĩtie atongoria a Nyandarua gũikio ritho na kũmateithia harĩ kũnina mathĩna maya. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.